Arwaru 20 ya mũrimũ wa COVID-19 arĩa marĩ thibitarĩ-inĩ itiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Nyeri marĩ hatĩka-inĩ. Ũndũ marabatara gũteithĩrĩrio kũhuhia na macini. Ngirabu ya gũtamba kwa mũrimũ ũyũ kaũntĩ-inĩ ĩno ĩratimĩra harĩ gĩcunjĩ kĩa 25%. Ũndũ ũrĩa atongoria a Nyeri marauga wagĩrĩire kũhahũra o mũikari wa kaũntĩ ĩno. No na rungu rwa ũgwati ũyũ nĩ kũrĩ arĩa marathiĩ na mbere kuna watho na mĩkana ya kũgirĩrĩria gũtamba gwa COVID-19. Aya makinyĩtio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kwagarara mawatho macio. Mimi nilikuwa pale nilikuwa solitary pale na choma sigara ndio afande akaniita, nao nilikuwa na barakoa. Siwezi kuona watu wakiangamia na COVID. Mimi tulikuwa tunana ofisa nikienda kununua na mask nyingine hii ilikuwa na shavu nikasema ni yeye ninunue nyingine. Kwa kweli wakati nilikuwa nimetoa. Igoti manyitĩte na mahĩtia ma kũiga mĩoyo yao na arĩa angĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ na arĩ mahete iherithia rĩa gũtheria itũra rĩao kwa ihinda rĩa thikũ 7. Yuka hata siku moja kufanya kazi ataletwa kotini alafu tutaiconvert itakuwa fine. Sawa sawa? So mtafanya community service for 7 days. Sawa sawa. Thirikari ya kaunti nĩ rutĩte mũkana wa kuoera endia a irio makinya mawatho maga gũthimwo rĩngĩ na maheo marũa ma kuonania matirĩ na mũrimũ ũyũ. Ngari cia ũkui wa mũingĩ onacio irĩ ndurumeni-inĩ mũbango-inĩ wa kũgacĩrithia mawatho ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ aikari a Nyeri. Na rĩa nginya matereba maya ma ngari tondũ nĩ maninire mawatho marĩa mekĩrirwo nĩ thirikari rĩ, matigĩrĩrwo ngari nĩ cianjia gũkuo ũrĩa ciagĩrĩire gũkua tondũ rĩu gũkuagwo ta ũrĩa twakuagwo tene gũtarĩ corona. Gũthimwo ingiuga andũ mathimwo. Onokorwo gũtirĩ mbia rĩ, andũ metĩkĩre gwĩkĩra mask na andũ methambe na metĩkĩre gũthimwo. Ene mĩkawa onao nĩ manyitĩte mbaru mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ marũmĩrĩrwo. Tũtingĩenda kũbingana na thirikari ũrĩa ĩrona arĩ wega, no tũngĩciragia hihi kaingĩ na kaingĩ tũkagĩrwo harĩa kũracirio okorwo nĩ ũhoro wa andũ a mĩkawa nĩguo tũkera county government na national government what we are going through. Tũngĩũria okorwo nĩ tũgũthiĩ gũthimwo na tũtikũrega tũthimwo rĩngĩ. Tureherwo services icio hakuhĩ hihi Uthaya kana ha PGH. Makendekithia angĩkorwo no nginya mathimwo, kĩhoto nĩ thirikari kũmarĩhĩra marĩhi ma ithimi ici kana ĩgũithie thogora wa gũthimwo. Tũthimwo tũhũ. No gũgĩthima andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkĩgiria mathimwo, tũtingĩrũa na thirikari ndĩgathimia andũ. No marĩhi macio tũngiuga twehererio. Munini wa County Commissioner kaunti-inĩ no Joseph Mwangi augĩte nĩ gũkorwo agĩtongoria baragiceni ya kũnyita ngari cia ũkui wa mũingĩ iria irauna watho na kũhinga mĩkawa ĩrĩa itegũkorwo ĩgĩthingatithia mawatho ma COVID-19. Ene mĩkawa na endia a irio makauga atĩ mĩtaratara yothe thirikari ĩgũkorwo ĩgĩtacũkia ĩkorwo ĩkĩririkana atĩ ici nĩ biacara na matigakorwo makĩmahinyĩrĩria kuona nĩ makoragwo na itemi inene makoragwo makĩnyitĩrĩra matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kũngũ maitũ kaũntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.